Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũrĩa irio cia kĩroho na bado no mũthenya wa podcast. Yes. Ndĩna kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũcoke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩe irio cia kĩroho na Pastor Beth na tũtegũte mahinda, itegũte mahinda. Kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa thank you, kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkĩ: ndĩrenda o mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ, kaũndũ kamwe ũrĩ watarwo gagũteithĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ah. Me, teacher. Kaũndũ. Kaũndũ kamwe, o kamwe tu. Ithuĩ mũtiraugira mũtikwenda maũndũ maingĩ. Kaũndũ kamwe o tu. Kaũndũ kamwe tu ũrĩ watarwo gagũteithĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Wow. Thank you. Yes. Nyambie. Ĩ, nĩ twanjie haha nawe to Ladies first. Anga wĩna Nĩkĩ rĩrĩa anja. Nĩkĩ rĩrĩa rĩngĩ mũtarekaga nyambie? Ladies wana wame neutralize the studio. Yes. Yeah. Be a gentleman. Na Leo tunakujua. Ladies, you should prefer me. Tomorrow is your day. No, I prefer thank you. you. No, ladies first. Na ũngĩtũgia no tũkũhũre. Hata Nona nĩguo twĩ ndona. aingĩ. Na Pastor Beth anjikarĩre.